Gĩkundi kĩnene kĩa andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩkoretwo gĩgĩtwarithia tabarĩra ya Kazi Mtaani na mbere, no kaunti-inĩ ya Nyandarua andũ 800 nĩ marĩkĩtie gũtiganĩria tabarĩra ĩno. Komishina wa kaunti ĩno nĩ acakaĩte ikinya rĩrĩ na kuga marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha andũ angĩ arĩa megũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ. In this county we have about 4,000 of them. About over 3,000 working in the informal settlements, and 200 others are working along the railway line to have the railway line repaired. And we have been given about 4 months to complete the work that's being done along the railway line. Afitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa waki wa manyũmba kaunti-inĩ ĩno David Kĩng'ori akiuga aingĩ a andũ ethĩ makoretwo na moritũ ma gũthiĩ harĩa mũndũ athĩrĩirwo kũrutĩra kĩbarũa gĩake. That has been a concern to the workers as well as to us, the department, and we have almost resolved the issues of non-payment. We had challenges when it came to the workers providing the wrong details. You find in some instances somebody's ID number doesn't match with his cell phone number. Kũringana na amwe ya anake aya matiganĩirie tabarĩra ĩno kuona aingĩ ao nĩ mabatie gũcokereria mathomo mao ma university na college ta ũrĩa thirikari yendekithĩtie. We are also training them on group formations. The Department of Social Services is training them on how to form groups so that they are able to access government funds, because most of these funds you access when you are in groups. Ninashukuru kwa hii program, imekuja na imetusaidia, and so far sijaona challenge kubwa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.